Oya brother bana. Hizo. Yes. Salimia watu hapa bana. Niko salama. Uko salama? Yeah. Kabisa, welcome. Na nyinyi mko sawa? Tuko fiti kabisa. Mtano. Tushuke sasa, leo nimehanga tu ya tushuke sasa. Ndio bani tulikuwa. Wapiga picha. Tushuke sasa. Wala hapa kwa stage tushuke kwanza sasa. Na tunaenda arugamiriri ya kabuni. Arugamiriri kabuni. Kenda kabuni. Haya tuende chini kwanza tuchukue moja ama wawili ndio tusikue wawili kama kampuni kama Raha Premium watu wawili. Zani watu wawili. Wengine tushuke kidogo wawili. Fungua hapo DJ. Aliyo marugamiriri na sponsors aike. Moke aha. Na nigenda tutikakoa tureige stage wawili tafadhali ndio tusikue wengi si ndio? Sawa. Please. Na mundu oke fagete nigetha ndakoe chance ukahe karango kiria kumureheire tugathie tuthiete okainuka. Yes. Kwa hivyo arugamiriri othe ya kabuni karango akikuja hapa eguka aine Turariria. Turatona gugu. Utikarigo kule. Ora bisa. Ndio kaide. Ndio bisa turahu. Nejaga. Kwa hivyo wapi kelele ya Karango Brian.
Nĩanjia ũka mbere ũka. Ona tũngĩamũrĩrithia arĩkangie rimwe. Rekei tũmũrĩrithia arĩkangie nĩguo. Harĩa ũrĩ geria kũrĩra nĩguo arĩkangie nĩ tiguo. Na twanjia no. Nĩguo twarĩkia rĩu. Oya moko igũrũ. Ai Karangũ igaga atĩa? Ugai arathimo nĩguo. Nenda tuge arathimo maita 10 nĩguo. Tuge arathimo maita maigana? Oya moko igũrũ. Oya moko igũrũ. Rora Karangũ, andũ aya othe mokire nĩ wendo waku Karangũ. Matiga mĩhango yao, amwe moya fea, ona matirĩ mararĩa ranji. Nĩ wendo waku nĩguo. Oya moko igũrũ. Tugai 1 2 3. Arathi wapi kelele ya Karangũ? Na rĩu nĩgetha wĩtĩkie andũ aya nĩ makwendete rĩ, kambuni ici tarora thutha, ici nĩ kambuni aya nĩ arũgamĩrĩri anene a kambuni nyingĩ mũno ciũkire haha, na rĩu thaa ici tũrũgamĩte hau, na nĩgetha wĩtĩkie nĩ makwendete ona itana introduce wa Irimũ, nĩgetha wĩtĩkie nĩ makwendete ona itana introduce wa Irimũ, ũkaha Mufea ni MC mwenzangu. Wapi kelele ya Paul Mufea tafadhali? Mufea okay. Unagira microphone yake hejo. Mufea okay. Mufea ari ego turehera mutungatiri. Turugamite o atia. Acoke kambuni ici ciothe. Tondu matina magaria Karangũ moko matheri. Kiria mokire nakio twiki atia? Tuthina mbere. Wapi kelele ya Mufea tafadhali? Wow. Ore Mufea roero wega tafadhali.